Kuria parliament. Parliament. Yes. Because ndiciragia bara ici ciao kana ngurutano ici cia andu aya amwe ao ri to mana safu nake mũmbunge ri harĩ harĩa ciambĩrĩirie either matenda-inĩ kana mawĩra mangĩ tondu thĩinĩ wa national politics kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere. Correct. Yes, yes. Na number 2 nĩ atĩ we nĩ aremi hĩndĩ atuĩkire deputy president nĩ aremirwo gwĩka mathabu make wigi atĩrĩrĩ nĩ ndatuĩka automatic the senior most politician thĩinĩ wa region ya Mount Kenya. Yes. Handũ wa gũthiĩ na mbere gũcokereria andũ amere atĩ we onokorwo harĩ Azimio kana ũrarĩ Jubilee kana ũrarĩ kĩama kĩna niĩ ingĩenda twambe tũige difference itũ ciothe kando tũke twĩta andũ a nyũmba ĩmwe twambi kuona maũndũ na njĩra itũ ĩmwe. Wĩkire ekire and I quote athire na mbere gũtuĩra rucamiu kana mũndũ wothe ta support thirikari ĩno akĩambia gũtua aya na nĩ otho ya kĩrĩa kĩratigiria thirikari itũ ikorwo itarĩ na ukinyanĩria wa maendeleo marĩa tweririe mũingĩ. Forgetting atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũndũ ũrĩa ugaga nĩ ndakuona no ihinda rĩa kuga kĩrĩa ndonire no ngaiga. Na nothing happen in politics by an accident. Ũndũ wothe ũhanĩkaga thĩinĩ wa kĩũteti ũhanĩkaga wĩ mũbange. Ũngĩkona kaũndũ kambia kugwo gatina mũndũ ndanaigana kugwo tau niĩ ndinoka gũkũ accidentally njũkire gũkũ tondũ ndarĩ invited. Correct. So nothing happen in politics accidentally. Everything happen because it has been planned. Ũgũrenda kugwo na hĩndĩ ya president kũrũgama auge atĩ 2027 no acenjie running mate kana sorry no acenjie deputy wake. It is something that is planned. Let me tell you one thing. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩta kĩruta the politics of deceit.